Kinara SG wa Jubilee Party Jeremiah Kioni, karibu sana. Muriega tageithia ngeithi cia baba tuone baba nigana makenete ni kuona Raila Amolo Odinga tuone moko iguru mathani mathire na twenda kumuthikiriria githi tiguo maundu mana kiria gitumite tukorwo tukirumanira na baba na gutire handu athiete thiini wa bururi wa Kenya itathiete ni tondu wa kuona ati maundu maria meranirwo ni ara mari thirikari-ini matirahinga oria marathie na mbere noguo ng'aragu na muturire urathie ukigia goro niguo kana tiguo na nikio turacokeria baba ngatho tondu ni etikirie gutwika mwario wa mundu ucio uguo murauga na aria mandikite open the server gitumi gia kuga server ihingurwo niguo kumenyeke uhoro wa mari ni uyu kana ni uyu agikonwe wahotire ri thina wagatatu ni IBC na andu aitu munyite haha ogo kuri hindi ugwati ukite ni riu twereke ire kuruthiriria ndeto cia mihaka ciana cianyu itikona umithio bururi uyu twerekeire kugayania mihaka na thiini wa Murang'a Mathioya na Kangema twaga kugarwa gatiba kuringana na uria twaugite kana uria gugukirwo thabari ino twaga kugarwa gatiba Mathioya na Murang'a ni gutharuka igutharuka ndaragwa gwitu kagege etagwo tetu uthaya ona cio ni igutharuka ni undu wake tutikinyetie oingi wa andu aria magire gukorwo mari thiini wa constituency niguo thie na mbere na gwithurira mubunge koguo metha-ini iria irathie guikarwo na muruthiririe munjire kana hari mundu wanyu hau miena eri metha-ini iria irathie guikarwo tware magukorwo tukiariria na tumenye uria kurathie tugutigwo o ringi o toria twekirwo ni Moi agitiga tutari na constituency ciganaine na kuria ari ni kurandikirwo marua bunge ni uria wikarire gitinda gikeno arauga ni akwenda counties igayanio counties iria iragayanio ciothe caria wone gutire one emwe yumite rugongo rwitu iria ihutanitie na ithuĩ ni Naikuru na Naikuru yaturanio keri niguo guthondekwo constituency ya Rumbwa na ithuĩ tutigwo mwena uyu ungi tugaiwo kuria turi kuria Rift Valley haha ni haria heragwo hindi ya kahindi na ki kwi hindi ya ithiru na kahindi meruka no nginya tuthikiririe na tuigue atiri ni nako tuguteithikira tugithie na mbere na nikio ndira kumwira haha no nginya tuthikiririe na utue ni twaikirie kura uria twaikirie na iria ingi ikiiwo na ni tuona baba haha hena iratathi ihuthu itai haria riri baba ni ahotete na kura 8.1 million votes akahoto cio ngi na 5.9 million votes iyo niyo yari kura yao gatagati ka baba na mundu ucio rigiti-ini ni kura milioni 2 na 100 kana 200 guku gwitu iria ciatunyirwo baba igikirwo ikaho-ini kia Ruto ni kura milioni 2 cia 600 Chebukati andikire ati ithuĩ twaikirio wandu 800 nio maikirie baba tugitunywo kura milioni 1 hakuhi ya 800 agitutunya akinengerana na nikio riraigwa tukiuga tuhingũrĩrwo server niguo na ithuĩ tuoneke gitio gitu tutige kuoneka ta andu mekiragwo ikonia magatwarwo thoko makendio hamwe ati ni twiciragia no uikio na uikie uria ungi ni tukwenda gitio kiu
wa muico ni uyu ni twathura abunge ni mathie bunge wathuritwo na kiama kia UDA kana tukiuge kiama kia Jubilee woya maguru wathie waingira mwena wa kiama kiria gigwitwo UDA na ndunoka kuria andu aria maguikiirie kura. Hapo ni haki? Hapo ni haki? Hiyo ni haki? Agikorwo ni urenda guthama kiuma kiama kiria gia gutwarire bunge chonga kuri raia makwire na ithu ni twetikira kiama kiu. Agikorwo matingugwetikira uguo tigana nao jokere ringi twarikia guthurana tungitwika ati andu aria twathura mundu arithiaga kuria bunge orurage uria kwenda we gutire hindi mwario waku ugakinya na njira iria yagiriire. Riu andu aitu ni magurirwo kuria bunge ni gwathie guikarwo metha-ini ya guchira uria bururi ukugayanwo indo na tutire na mundu metha-ini tondu andu aitu mainire ta thara ruchini kana hwaini. Na nikio turauga atiriri mbere ya twetekere guikara thi twaranirie andu acio marugite kuma kiama giki magathie kiria kingi mambe macoke kuri raia maikirio kura ringi mekirwo hinya hau maragithire aikone harona kagiriire. Ni turatwarana na angikorwo ndugwika uguo no nginya weherere giti kiu tuke tucarie mundu ungi kuri raia gitio gia kura yaku no nginya gitwarwo bunge. Halo nie kurikia ndirarikia na mwamukire ngethi cia Uhuru ni mwamukire ngethi cia Uhuru na ni atuoroteire muthuri uriku agitwira ati uyu ni wongitutwarithia na indo iria tunyiteire me hamwe ria mari na ngeithi noyo ngihota gucikinyia. Gachagua araheanire oda netao gaciethera araheanire oda anake manyitwo ati ni ariu niguo kana tiguo gutire mwanake ukira guthie kunywa njohi no agikorwo ni aga wa gwika ni aguthie kumenywa niguo kana tiguo aga wa gwika ni aguthie gwika atia kumenywa. Turenda mbeca ciuke guku gwitu niguo anake magie na wagwe na agwika ithe tutikoragwo turi arevi. Hii imechelewa sasa. Wewe umechelewa na hiyo toa hiyo. Ni turatwarana uyu ungi ni kuraheanirwo oda irabu ihingwo. Irabu icio ikihingwo umenye kuri andu mandikitwo kou na kuri andu mathomithagiria ciana kou kuri andu marutaga mutu wao kou. Thina witu ti irabu, thina witu ti anake mokiraga kunywa, thina witu ni kwaga gwika tondu mbeca iria ciukaga guku gwitu ciumite thirikari nene itiganaine na iria iheanagwo kuria kungi na nikio ciana kuria irareheirwo basari makarihirwo 40,000 na mundu akarikirio nginya university gukura neo 250 na 2,500. Twenda handu hau hathere mwaka ungi kana miaka ingi guka ciana citu na cigatwika cia guthie thukuru ireheirwo ne thirikari toria kuria kungi kurekwo tuthikiririo na turerwo ni baba twaga kuigwa baba haha ni tukunditio ruwi na ndenda gukwira atiri Gachiethera ni arikirio wira nake miaka iri roko cioire giti na njira ya dirisha ari na aria orotete agakorwo nao ithue turi arikirie wira ukirai twicirie tugutigwo haha ta irimu ta andu matathomete tukiragwo ati andu ni maumau ihana andu njuria matu guku kuri mu maumau acuritie matu waragitwira ati cia maumau marwagira ihoto icio tiguthie guturuma ruga ovyo ovyo. Kwa hivyo mimi nasema ni asante sana baba kwa kuja hapa. Thank you bwana Wairia kwa kupanga hii mkutano. Tunashukuru na tutapanga kule kwingineko. Kama vile Derito Mulevi amesema ni kwamba kesho tuko Nyahururu na mkutano kama huu ili sisi pia katika Mount Kenya tuanze kuongea pamoja na kuelewana tunaenda wapi, kwa sababu Kenya kesho itakuwa tofauti na leo. Na kama sisi hatuko kwa hii meza basi tutaachwa nyuma kama vile tuliachwa ile miaka 24 ya Moi. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu ambariki. Asante. Mheshimiwa dakika moja.